thiini wa thama 33 mwaka-ini wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, nie mwene na nie ngutwarana nawe na ni ngatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengio ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume, thakame ria toragia Damathia na andu ake, thakame ria toragia Saitani na andu ake, thakame ria toragia mucukani na andu ake. Ndahoya utugi wa matu-ini uri utacenjagia no tagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uhe roho wa ugi no menyo no tauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uri urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano, nigukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Na nikio tafarira ya mahoya mahwa-ini ihaha ni undu waku we mutwiroreri. We karibu sana thiini wa mahoya-ini mahwa-ini, na we karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani, nigetha tumutungatire, tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai, ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya malala salama matingihoya hamwe. Ndani ya hujia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku nio marari anene athi, amu ndurire ciothe ni iraitithagia, ni irahetithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingiha muno. Nietereire kuona tondu mandiko maroiga njokererai na nie ningamucokerera. Njokererai na nie ningamucokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mange maingi ni o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wakuria a kanitha mutheru wa Theophilus Church na makanitha mothe ma Theophilus Church handu hothe thi ya Roma ni marakuria na gitio ukanyitanira hamwe na ithue thiini wa igongona ria monthly prayers tariki 6 mweri wa kenda. Kareke ciana citu ihoe Ngai tutari twahoya, ndukareke ruciaro rwitu roinyamirire Ngai tutari twainyamirira. Igongona riri rigatabanĩrio kanitha-inĩ munene wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ari niguo Mother Church. Urekera maitho maitu, theria matu maitu, theria maitho maitu, theria ciĩga citu, tondu wi Ngai no tuthare ũgwati-inĩ ũyũ. Aguthathaia muno kigongona kiama, aguthathaia muno muthamaki uri tha, aguthathaia muno Ngai mwene hinya wothe, aguthathaia muno Roho Mutheru, aguthathaia riuriro ritu.
we munyiti ogeni ni amu mahoya ni monjira ĩrĩa nene kuona Ngai akiruta wĩra ũtũũro-inĩ wa andũ arĩa aingĩ. Nĩ ũtwendete kĩgongona kĩama, nĩ ũtwendete gatũrũme karĩ riri, nĩ ũtwendete kĩgongona gĩtũũraga muoyo, na mbararia uge waku wawaririe mĩaka mĩingĩ, ũtũirie ũrĩ muoyo, wario nĩ wĩ muoyo, ũgĩthikĩrĩrio wĩ muoyo. Ndigithũkania na andũ a mĩnua ĩrĩ, ndigithũkania na arĩa metuaga ariũ na ithe witũ na tio, ndigithũkania na arĩa makoragwo mena ũũgĩ na warata wa Delaila. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũmũthathaiya Ngai. Sisi twasema, inua mikono yako mwambie asante, sema asante, kumugosha na makiria ndungata ya Ngai ĩturute kiugo gĩtheru kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Tũrathoma maandĩko tũkaigua rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii Danieli. Hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai nĩ amenye, hĩndĩ ĩyo mũthaithi Ngai nĩ amenye, arĩa megũkorwo marĩ nyũmba igũrũ matigaikũrũke nyũmba thĩiniĩ, arĩa megũkorwo marĩ mĩgũnda-inĩ matikoimĩre mathiĩ magĩre nguo ciao iria matigĩte. Moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku. Ona twakorwo tũkũrĩire mehia-inĩ, ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ, Ngai tũtigithũkanie na waganu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa kenda kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgoka tũrathimwo hamwe. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ũkĩrĩ mwega mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakenio nĩ Ngai witũ kũhonokia na gũthura na kũnyamũra. Na niĩ ngatua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na gũikara thĩinĩ wa wĩhokeku wa Ngai. Wĩ karibu sana, mũno mũno wĩ karibu thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, programu-inĩ ĩno ya thaa 4 cia ũtukũ gũkũ bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ twagĩa na repeat na twakinyia thaa 4, no rĩu thaa ici twĩ live. Ngai witũ amũrathime inyuothe arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, athuri, atumia, na airĩtu na ciana nyinyi, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mwendete Ngai. Ngai witũ aromũrathima mũno. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday, na Ngai nĩ atwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo tũkĩaranĩria nawe ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ ya Theophilus Church, nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai. Arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, o harĩ ũrĩ mathaa maya matiganĩte na maitũ, Ngai witũ aromũririkana na aromwenda mũno. Nĩ wega nĩ tondũ Friday ĩno nĩyo twĩna mahoya ma o mweri, na Ngai nĩ egũtũteithia, no tũgũgĩthiĩ na mbere na no tũkonana. Na nĩ ndĩrataraga kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro wa monthly prayers, ngera Ngai nĩ thengiũ, tondũ nĩ kũrĩ andũ matarĩ matĩra ona online, nĩ kũrĩ andũ matarĩ matĩra live,
nĩ kũrĩ andũ Ngai agitĩrĩte. Kwaya gũkorwo mahoya maya ma o mweri nĩmo matũgitĩrĩte wonje, nĩmo matũgitĩrĩte mĩrimũ, nĩmo matũgitĩrĩte mathĩna maingĩ, tondũ Ngai nĩ aiguaga mahoya maitũ. Ũguo wĩ karibu sana, na Ngai witũ amũrathime. Rekei tũhoe nĩgetha ndĩmũrie ũrĩa mũhana mũndũ arute ũira wa ngoro yake, tondũ tũrĩ hamwe nĩ tondũ wa baba witũ. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mwagĩrĩru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Mathĩna maitũ mothe nĩ wamakuĩire mũtharaba-inĩ. Ũritũ witũ wothe wa ngoro na ũrimũ witũ nĩ watũkuĩire tu na ũndũ wa gũtwenda, na ngakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na igongona iria cianagĩrĩra mũno mũhuro wa riũa, iria cionekaga tarĩ ngai ciambararagia no ti Ngai. Twĩtigithũkanĩtie na ahoi mĩhianano, na tũgetigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Nĩ ngũgũtĩĩa we mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ngũgũtĩĩa we mwene ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Ũrotĩo na ũrokumio. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ ũtugo ũyũ, na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Harĩa ũrĩenda Ngai kĩgongona kĩa ma tũkinyie nĩho tũgũkinyia, harĩa ũkwenda tũtirihĩre nĩho Ngai kĩgongona kĩa ma tũgũtirihĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata icio thurĩte no kamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũmehokeire wĩra. Arĩa makoretwo magĩtũhunjĩria online ndahitha ũtungata wao thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Arĩa makoretwo magĩtũhunjĩria icigo-inĩ itiganĩte kana cikaro-inĩ itiganĩte me moko-inĩ maku. Ndametiria authority na ũtorania ũrĩa umaga matu-inĩ. Na tondũ wĩ Ngai na nĩwe ũrahunjio nĩ ciana ici, nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ndamaiga moko-inĩ maku. Arĩa me rũirigo-inĩ rwa kĩgongona gĩa Theophilus, reke matũre marĩa irigĩre, reke matũre marĩa rũĩrĩre, na matũre marĩa hotanĩre. Jehova we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũingĩrĩte online. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũrahunjia kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Na ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndetĩkia wĩ Ngai ũgũtwarana na andũ ake. Nĩ kũrĩ Ngai kĩgongona kĩa ma ũthurĩte no kamũra no gaitĩrĩria maguta, no kamehokera ũtugi mũnene mũno mũno mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo. Nĩ thengio Ngai. Na tondũ nĩwe marahunjia, mbara ciao ciothe mĩguĩ ĩrĩa mangĩikĩrio, ndametĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Arĩa mangĩmathũra, arĩa mangĩmanyarara, nĩwe manyarara. Arĩa mangĩmorota nĩo meyorota mathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha maiguĩrĩre tha, ũreke marute wĩra waku. Ona rĩu ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ tũrĩ o wĩra-inĩ waku, twarana hamwe na ithuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ, Jehova magakoragwo marĩ online mathaa mothe, rĩrĩa ndĩ live na rĩrĩa itarĩ live. Matikuaga ngoro na matinogaga, tondũ nĩ itugĩ cia wĩra waku. Ndamahitha moko-inĩ maku nĩ tondũ wa tha ciaku, na ndetĩkia wĩ Ngai. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe baba witũ wa igũrũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire Akanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithinjiro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo
witũ arogocwo mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũhana atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Mũrĩ oho na mwĩna thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai? Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ na ngagĩkena nĩ tondũ wa Ngai kũmenyerera, ona nĩ tondũ wa Ngai kũndeithia wega, na ngakorwo na gĩkeno nĩ tondũ wa Jesũ witũ. Nĩ njũĩ ona inyuĩ no mũmenyereirwo nĩ Mwathani, na ngakena nĩ kũmenya Ngai witũ arĩ hamwe na inyuĩ. Tũthikũ no tũthiangu, tũtiĩrĩganĩte, no nayo mĩĩrĩ ĩno no ĩgũthekie tondũ rũcinĩ ĩkoragwo ĩ mĩega, hwaĩ-inĩ ĩgakorwo ĩinamanĩte, na rĩngĩ wĩra naguo ũgagĩkorwo ũkĩrĩ o kuo, no Ngai no mwega. Nĩ ũthiaga wĩharĩirie nĩ ũkwaria, ũgakoraga rĩngĩ mĩmero nĩ ĩhinganire, ũgakora mbaru nĩ iturire. Ndũkanatuire mũndũ, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 3, na ũhoro ũrĩa wĩ haha nĩ ũhoro mũritũ. Paulo akĩarĩria kanitha wa Korinitho, na nĩmo maandĩko marĩa ngwendaga matũingĩrie ibuku-inĩ ritũ rĩa kũguũrĩrio, tũkĩrutanagĩra ũira, tũkĩranaga ndĩ mwega, toguo nĩ wandĩri twaranjĩra, na akanjĩra nĩ aracokeria Ngai ngatho. Ũmũthĩ Tirisa Mũcume ti mũhonoku, no ameni aroiga, no Ngai nĩ amenyerere, Ngai nĩ amũmenyerere. Wanjirũ Wanjahĩ akoiga I'm well in the Lord. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Lois Damaiyo, na Ngai amwĩke wega. Margaret Wangari, God bless you. Lucy, nĩ nguonire mĩtambo-inĩ na nĩ ngũikirie status-inĩ, na ndagũikia status-inĩ nĩ ũrĩneaga cia maitho. Nĩ nguonire YouTube-inĩ, na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha tũtungate Ngai. Nake mami Waithĩra Njola akoiga arĩ ona thayũ. Sisi Joseph akoiga ndĩna thayũ, ngacokia ngatho kwĩ Ngai. Irene Kamau nake agatũhe namba cia gũtara. Nancy Wanjikũ arĩ kũrĩa Dubai akoiga arĩ ona thayũ. Mũthuri wa kanitha, athuri aya kanitha nĩo mageithagio nĩ Paulo. Atĩ thiĩ ũgeithie mũthuri mũna, no mwĩre kwĩ hĩndĩ twamũheire kabuti na ndacokirie. Meithie gaitũ karĩa ũhoro ũcio wa Paulo wĩkĩraga ngoro yakwa hinya, ngona no maũndũ ta marĩa tũkoragwo namo. Bwana asifiwe sana. Mũthuri wa kanitha ũgwĩtwo George Kelly akoigwo nake arĩ ona thayũ, na Ngai no mwĩhokeku. Selina Kanume, Ngai akũrathime Selina na gwĩke wega. Wambui Mushene, God bless you. Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wakwa, nĩguo Ellen Mushene aroiga. Wa Telemina 697, ndĩho ndĩna thayũ wa Jehova. Ngai witũ akũrathime. Lucy Mick, nĩ wega ũngĩona ndekĩra mũndũ status-inĩ ũkamenya nĩ mwana wakwa wa kĩroho. Angona mũndũ itarĩ ndashare hau nĩ Waithĩra wa Njola. Rũciũ wĩkuo mũno. Ngai witũ akũrathime. Tirisa nĩ ahonoka, Ngai arogocwo nĩ gũkũnyitĩrĩra ngoro ĩno. Ndĩna thayũ ona niĩ, na ndĩ mũhonoku, na Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia. Inyuothe nĩ ndona mwĩna thayũ na nĩ mwangenia. Sarah Wanja nĩ ndakuona, Jenen, Winclaire, Ngai amũrathime inyuothe mũingĩrĩte online nĩgetha mwena-inĩ wa YouTube, na nĩ tũrĩkagĩrĩrwo rĩu nginya mwena wa Facebook mathaa maya nĩgetha tũkona arata aitũ, na nĩgetha tũgakĩaria kĩrathimo. Na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Niĩ ndĩ baba wa twana tũingĩ, na tũngĩ mũtitũĩ, tũngĩ nĩ mũtũĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tuothe no tũrathiĩ tũkũrĩte, tũnyuĩte iria rĩa kĩroho,
na mũciari nĩ akenaga akĩrorera kana gake gagĩkũra, akona nĩ kambĩrĩria gũkuruma, nĩ kambĩrĩria kwĩnyitĩrĩra sturu-inĩ, gakagwa gagakomerwo nĩ sturu gakoiga mbu na rĩngĩ gakeitĩrĩria maĩ mahiũ, rĩngĩ ũgĩthiĩ gũkahe ũcũrũ rĩ gakaũgũtha gakaũita. Nyinyi ni wazazi, mũciari nĩ akenaga onokorwo rĩngĩ nĩ kagũthagwo ikobi rĩ, rĩana haha thutha gakĩonga karũma nyondo, ũkamenya no mwana. Na tondũ nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ arigithathe, nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ agĩe ciana nyingĩ, Ngai aromũteithia na Ngai aromwĩka maũndũ mega, na inyuothe mũrĩ arathime. Na o mwana e mũciĩ nĩ arĩ wĩra wake na nĩ arĩ kĩheo gĩake, ũguo Ngai amũrathime. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa Akorinitho 3 nĩgetha nyũmĩrĩrie andũ aya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho. Ibuku rĩrĩ nĩ ngoretwo ngĩrĩthoma mũno, Akorinitho wa mbere 3, na ngoretwo ngĩambĩrĩria raini ya mbere, na ngwendaga tũingĩre tu raini ya 18, na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũka ũrĩa Ngai arenda. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 3 mũraini wa 18, mũndũ o wothe ndakanae kwĩhenia. Mũndũ ona ũrĩkũ wanyu angĩkorwo nĩ eonaga ta mũũgĩ na ũũgĩ wa mahinda maya tũrĩ, ũcio nĩetĩkĩre gũtuĩka kĩrimũ nĩgetha acoke ohĩge. Nĩtwaiguanĩra ndungata cia Ngai atĩ mũndũ ndakae kwĩhenia, mũndũ ndakanae kwĩhenia. Mũndũ ona ũrĩkũ wanyu angĩkorwo nĩonaga ta mũũgĩ na ũũgĩ wa mahinda maya tũrĩ, ũcio nĩetĩkĩre gũtuĩka kĩrimũ nĩgetha acoke ohĩge. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndĩmwĩre, andũ nĩ mareyona ta marĩ ũgĩ mũno, na andũ makeyona ta mena ũmenyo mũno, na andũ makona ta mena tiriki nyingĩ mũno cia gũtiriga andũ meciria nĩgetha subscribers ikĩongerereke na maũndũ marĩa mangĩ. No we njĩra ĩrĩa ũnyitĩte ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai ndũkae kũmĩtukania na kĩndũ kĩngĩ. Njĩra ĩrĩa ũnyitĩte ya ũini, ririkana Ngai witũ ndanyũrũragio, na ndũkae kwĩhenia. Wakorwo ũnyitĩte njĩra ya muoyo, ndũkae gũtukania. Wakorwo ũnyitĩte njĩra ya kĩhunjio, kũhunjĩria andũ a Ngai, ndũkae kũingĩria madoido, ndũkae kũingĩria maũndũ matarĩ na kĩguni, na ndũkae gũtukania ũndũ ona ũrĩkũ. Hunjia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mareyona marĩ ũgĩ mũno maũndũ-inĩ, no menyerera mũno ndũkae kwĩona ta wĩ mũũgĩ we. Sana sana kwanja we ngwarĩria, we ũhana ta niĩ, tondũ tũnyuaga gĩthima-inĩ kĩmwe, twĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe gĩtagwo Theophilus TV, Theophilus Church, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ makaga nĩ mũndũ agĩtua mũũgĩ, nĩ makaga nĩ mũndũ agĩtua na ũmenyo. Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, wĩtĩkĩre gũtuĩka kĩrimũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na gwĩtĩkĩra gũtuĩka kĩrimũ, ngwĩre ũndũ ũmwe, nĩ njĩra ya kwĩnyihia. Na njĩra ya kwĩnyihia ndĩkoragwo na andũ aingĩ. Na mũndũ wothe wĩnyihagia nĩetĩkagĩra gũtarĩka. Mũndũ wothe wĩnyihagia nĩetĩkagĩra gũtarĩka. No mũndũ ũtenyihagia onaga nĩ mũũgĩ, na akehenia nĩ mũũgĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na ũũgĩ wa mahinda maya tũrĩ,
nĩ wa kũnyũrũria Ngai ũingĩ waguo. Andũ aingĩ ogĩ a mahinda marĩa tũrĩ tia gũtĩithia Ngai na tia kũgocithia Ngai, nĩ a kũnyararithia Ngai. Ndũgetĩkĩre kũingĩra gĩterenge-inĩ gĩa kũnyararithia Ngai. Ndũgetĩkĩre kũingĩra gĩterenge-inĩ gĩa kũnyararithia kĩgongona kĩa Ngai gĩtuĩke tarĩ itumĩro cia irumi. Ndũgetĩkĩre. Ndũgetĩkĩre. Ndũkone ta wĩ mũũgĩ wone to gũthaka na meciria ma andũ. Aya maremaga nginya Nebukadinezaru ũrĩa wa tene. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nake Nebukadinezaru mũthamaki ũcio wa tene arĩire nyeki nĩ kwĩona te mũũgĩ, na kuona ũthamaki wake nĩ watuĩka mũkaru mũno na nĩ wagacĩra mũno. Ariũ na aarĩ ithe witũ, gũikara ta kĩrimũ ndũrĩ kĩrimũ. Gũikara ta kĩrimũ ndũrĩ kĩrimũ. Gũikara ta kĩrimũ ndũrĩ kĩrimũ. Na nĩ ũtoragia mbara nyingĩ. Na tondũ mwĩ wĩra-inĩ wa Ngai, na niĩ ũira wa mareke ndĩmwĩre, ti niĩ ndĩmũhete wĩra ũcio, nĩ Ngai. Ndũgetue mũũgĩ. Ũthiĩ kahora kahora ikinya gwa ikinya, na Ngai witũ egũkumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa Mũroma, thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma. Paulo nĩ athire akĩaria na andũ a Roma, akĩona mena kĩo mũno wĩra-inĩ wa Ngai, akĩmahoera ũhonokio. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Aroma 10 okorwo ndirahĩtia kwambĩrĩria mwe, atĩ ũndũ ũrĩa nyendaga mũno na ngahoya Ngai mũno nĩ ũndũ waguo no atĩ mũhonoke, tondũ mwĩna kĩo mũno wĩra-inĩ wa Ngai, no kĩo kĩu kĩanyu gĩkaga ũũgĩ, gĩkaga ũmenyo. Andũ aingĩ nĩ marerutanĩria igongona-inĩ nĩ tondũ wa gwetha ngumo. Andũ aingĩ nĩ marerutanĩria makanitha-inĩ nĩ tondũ wa gwetha igweta, ona angĩ makehĩta. Bwana asifiwe sana. No mwĩhĩtwo ũcio nĩ waku. Angĩ makehĩta. Ũrĩikaraga ũguo ũkarota na Theophilus. Ũrĩikaraga ũguo ũkarota na Gĩthirĩ. Ũrĩikaraga no. Andũ mena wĩra mũingĩ mũno wa kũruta. Ndĩrathomire ibuku rĩa Ngai na ndikwamba kũmwĩra nĩ hamwambe mũhethe. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩrire atĩrĩrĩ, mũcuki mĩtĩ-rĩ nĩ ĩnogagia no tiwe ũracukĩrwo mĩtĩ. Bwana we nĩ gũcukanĩra aracukanĩra mĩtĩ. Ndacoka ndĩrathoma kiugo kĩngĩ no nĩ ndĩgĩthomete mũno mũno kĩa hĩndĩ Nehemia atiganĩrie kĩgongona, Jeremia atiganĩrie kĩgongona, na Nehemia no atiganĩrie kĩgongona. Nĩ mĩhang'o ya thĩ arekereirio nĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na andũ magathiĩ kĩgongona-inĩ makamwaga. Ngai akĩmwĩra ndũkanatiganĩrie kĩgongona. Tondũ gĩkĩ wambĩrĩria nĩ kĩgongona, okorwo ndũrĩ ũramenya, nĩ kĩgongona kĩna mbara. Ndũgagĩtiganĩrie. Ũndũ ũcio wambĩrĩirie tiga ũgũta. Ũndũ ũcio wambĩrĩirie tiga ũgũta. Tondũ nĩ kĩgongona, ndũgagĩtiganĩrie. Na Ngai witũ arĩithagia kĩgongona gĩake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tondũ mahinda maya tũrĩ-rĩ, ũngĩtuĩka mũndũ mũũgĩ nĩ ũgũthira narua. No ũngĩtuĩka kĩrimũ
nĩ ũgũtũũra matukũ ma thayũ, na nĩ ũgũtũũra matukũ mena gĩkeno. Wendi wakwa rĩ, nĩ ũhunjĩrie andũ mahonoke. Na tareke ngwĩre mũndũ wothe wĩ online, sana sana a Theophilus, okorwo ũrahoyaga mathaa merĩ ongerera mathaa, tondũ ndũgecirie atĩ nĩ ũkũiganĩra hau ũguo na rĩtwa rĩu Theophilus. Rĩrĩ nĩ mwaki, gĩkĩ kĩgongona nĩ mwaki. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na tondũ arĩ mwaki, menyerera ndũkae mwaki ũcio gũkũramba. Na gĩkĩ kĩgongona ti gĩa gĩthire, kĩna mwene, kĩna Ngai. Gĩkĩ kĩgongona nĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Na tondũ nĩ wĩyohithania nakĩo, waga kũhoya ndũkanoige ndwerirwo. Na arĩa me thĩiniĩ mũno nĩ monete ũguo. Na rĩu acio nĩo twĩraga atĩrĩrĩ, thuthuriai maroho, nĩgetha ũmenye kana wĩ harĩa hagĩrĩire kana wĩtagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa kuma na nja, niĩ ndingĩmwĩra thuthurie ngoro ĩno yakwa, no we no gwĩtĩkĩrio mĩthuthurie. No gwĩtĩkĩrio thuthurie meciria maya, tondũ rĩu nĩmenyete wĩũ na wĩ rebo-inĩ ĩrĩkũ. Ona niĩ no ngũthuthurie. Bwana asifiwe sana. Nĩguo ti maroho mothe metĩkagio, ti andũ othe mangĩrwo mathuthurie maroho. Jesu mũgambo ũcio warĩirie arutwo, ona anabii matiaũiguire, woimire kanua-inĩ ka Mwathani. Nĩ arutwo maiguire ũhoro ũcio. Ũguo nĩ marĩ aruti ũndũ, nĩ marĩ atarĩria ũndũ. Na nĩkĩo kuona mambire gwĩka practical wenyewe kwa wenyewe, arutwo a Jesu Kristo makĩaga gwĩtĩkio nĩ Toma. Akĩrĩ Jesu waigĩte ti maroho mothe mũrĩtĩkagia. Toma agĩũka ahũmĩte, agĩkora fellowship nĩ hĩndĩ yathira. Akĩrwo na mũndũ ũrĩa tuma nake mũgeni wa gĩtĩo nĩ Mwathani, akĩrwo ndingĩtĩkia. Mwathani ũcio ũratwĩrire ti maroho mothe tũrĩtĩkagia. Njoke njĩtĩkie Petro na ndiũĩ kana nĩagarũrũkire. Njĩtĩkie James na ndiũĩ kana nĩagarũrũkire. Njĩtĩkie mũndũ ũgwĩtwo Mathayo na ndiũĩ kana nĩagarũrũkire. Niĩ no ndĩyoneire. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ ho, gũtirĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wa maandĩko-inĩ ũtarĩ ũrutani mwega, negative positive, kũringanaga na level ĩrĩa ũkinyĩte ya gĩthomo gĩa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũgĩ ũrĩa Ngai akũhete. Rĩu ithuĩ agiatio nĩ tũkinyĩte level ya kuga Toma rĩ, Kahana Toma wĩtĩkagio tonete tũkinyĩtie hau. No nĩ garũrania ciringi mwena ũyũ ũngĩ. Wambe wone arĩ thĩinĩ wa kanitha, na mwene kanitha nĩ atigĩte amera ti maroho mothe mũrĩtĩkagia, no nĩ mũrĩthuthuragia. No ũcio nĩ roho warĩ thĩinĩ wa Petro, ona arĩ mũrũ wa ithe wao. Kĩmenya we ndingĩgwĩtĩkia we. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũgĩ ũrĩa andũ marahũthĩra wa gũkũ thĩ nĩ ũrimũ. No we tondũ nĩ wathura kũhũthĩra ũgĩ wa igũrũ, kũhũthĩra kĩgongona kĩa Ngai, hũthĩra na ũgĩ na ndũkohĩge gũkĩra thĩ. Ũkorwo na ũgĩ wa Ngai, ũkorwo na ũgĩ wa Roho Mũtheru, nĩgetha Ngai witũ agũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Tondũ mahinda marĩa tũrĩ, ariũ na ithe witũ nĩ maritũ. Wambĩrĩrie ũndũ ndũgatuĩke kĩguoya na ndũgacoke na thutha. No ndũkohĩge, ikara ta kĩrimũ. Ndũkohĩge ũgĩ wa thĩ, ũhĩga ũgĩ wa igũrũ. Na ũgĩ wa igũrũ ariũ na ithe witũ rĩ, ũkĩnyihagia. Ũgĩ wa igũrũ rĩ, ũkĩrĩ ta ũkua maũndũ. Ũgĩ wa igũrũ rĩ,
wikaga maundu manene muno ukirite na tondu nije no muhurwo na maundu maingi tondu rira-ini kwi maundu maingi ndamuhitha thakame-ini theru ya gaturume na ndamwikirira rwirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru na ingi anyu ni kumira maroimira ni atoranirie ni Ngai uguo ndugetigire na ugie na hinya ni rio igwe tokurwo ni hinya ni tondu wa maugi maria methi ukamethemaga muno ugaikara weta kirimu ni rio igwe tokurwo ni hinya ukera Ngai giki ni kigongona giaku na tondu wikana weterere kehuthire kiugo kiu na ngugiciria no mugukinyita wega tondu wikana undu-ini uyu kigongona-ini itikira guitikirwo ni karia guitikirwo ni tumai kuguithio ni sturu. Bwana asifiwe sana. Witikire kwirorerwo ukoneka tote guthi tondu ni ndo ambiriria gukinya. Bwana asifiwe sana. No ni ugukinya na ni ugutofora. Haleluya. Na kwi hindi uri uragia channel ino yakwa andu maroima nako ni Ngai ugayanagia reke ngwire na ni Ngai ugayaga wira ona tinie uguo Ngai witu amurathime muno muno na mwike maundu mega motugi na ni hari na mubango Reverend Lecho naguo wakinyanira ri no tukumwira na arikia kubanga uria arabanga atamwathia na Ngai witu ni mwega maundu-ini mothe. Haya mandiko makoiga atiriri thiini wa raini ya 19 tondu ugi wa guku thi no urimu hari Ngai. Bwana asifiwe sana. Amu ni handike atiri niwe ugwatagia andu aria ogi na wara wao ene. Uyu niwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu ugi wa guku thi no urimu hari Ngai. Amu ni handike atiri niwe ugwatagia andu aria ogi na wara wao ene. Ona ningi atiri laini ya 20 Mwathani ni oi macuranio ma andu aria ogi ati ni matuhu. Bwana asifiwe sana. Ati Mwathani ni oi macuranio ma andu aria ogi ati ni matuhu. Ni oi ni matuhu. Ariu na rithe witu tigai gwitua andu ogi. Tondu wetua mundu mugi ni uguthira narua. Hekanya ngeta gwatega thungura twiragwo tutige ujanja kama wa sungura na ndi sungura yeragwo ujanja niki na kono kahana tondu ni twamenyerire uguo na ni twerirwo uguo ona wakarora gagika tutuguona tari ugi wako karenda kuhuthira kore aria marithagia thungura no karirikana gukimirithia ni ri githu. Bwana asifiwe sana. Ni hari getagwo gikami na ngurwe ni mucio ciothe iria ciekirekaniro-ini giki gikuru. Ngai witu ni mwihokeku muno uguo ugi wa thi no ri hari Ngai ni urimu tamaka Ngai tareke ndimurie kiuria na mujokeria ndo Ngai tondu haha ona ni hindi ndarika kugia na experience na revelation na mujokerie kiuria ati ugi wake mandiko maroiga atia tondu ugi wa guku thi no urimu hari Ngai amu ni handike atiri niwe gwatagia andu aria ogi na wara wao ene. Ona ningi atiri Mwathani ni oi macurania ma andu aria ogi ati ni matuhu. Andu aria ogi ni aria mena PhD niguo ngwenda kuria. Andu aria ogi ni aria mena degree. Andu aria ogi ni aria mena githomo kia iguru. Kana we ungiuga ni ariku
mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũngiuga andũ acio nĩ arĩkũ? Nĩ ũgĩ ũrĩkũ? Ta Ngai nĩ atũteithie tũtikae kuorotana. Weteka atĩrĩrĩ ũkindĩrie harĩ ũrĩ. Ũmũthĩ nĩ kwaria ndĩraria. Na ũngĩona ngĩaria rĩ, nĩ tondũ hena mĩario. Na mĩario nayo ĩkĩario rĩ, hena arĩa marathikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na hena arĩa marerwo. Andũ acio nĩ kwaranĩria mararanĩria. Ithe mũtiĩ kwendĩ tũhunjagia tũkĩgũthũkaga. Ithe mũtiĩ kwendĩ tũhunjagia tũhoreire. Ithe mũtiĩ matĩna ũmũthĩ ndĩrenda tũcire. Ndũkae gũtongorio nĩ ũgĩ wa thĩ. Ndũkae gũtongorio nĩ wara wa thĩ. Wakakacungura. Ikakacungura tondũ tũngĩ no tũrĩa njigua mũkĩgweta. Ũguo Bwana asifiwe sana. Ũgakĩreka ndĩtũgwete. Menya ndũkanae kwĩhenia. Na nĩ mũĩ kwĩ Ngai. Rekei niĩ ndĩmũhakikicĩre ndĩmwĩre Jesũ nĩ Mwathani. Na niĩ ndingĩnyitanĩra na arĩkũ kana arĩkũ arĩa marauga gũtirĩ Jesũ na gũtirĩ Ngai. Ona angĩkorwo arĩ my brother kana my sister. Ndingĩnyitanĩra. Ona gwaku ndingĩũka kũrĩa kĩndũ kana kũnyua. Hatakĩrĩ ngwatanĩro ĩho. Nĩ harĩ ruga ngwendaga kũhũthĩra ya kĩndũ gĩgwĩtwo meitaga atĩa? Ndariganĩrwo no nĩ ngũririkana nĩ ngũkwĩra. Tũtiuma haha Roho wa Ngai atandirikanĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngwethaga Mũfarisai. Mũfarisai rĩ, nĩ mũndũ ũrĩ ũhinga mũingĩ mũno. Mũfarisai na mwandĩki marũa nĩ andũ marĩ ũhinga mũingĩ. Na methaga irio na kanua kao. No ngoro-inĩ ũhinga nĩ mũingĩ. Tareke twĩcirie ũhoro wa Mũfarisai na mwĩtia mbia cia igoti arĩa mambatire hekalu-inĩ gũthiĩ kũhoya. Mathiĩ kũhoya rĩ, nĩ ũrĩkũ woimire hau arĩ mũrathime? Nĩ Mũfarisai kana mwĩtia mbia cia igoti? Bwana asifiwe sana. Ũguo gĩa na ũgĩ wa mĩario ihinda rĩrĩ tũrĩ. Ndũkahane Mũfarisai kana mwĩtia mbia cia igoti na ndũkae kwĩhenia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa ũtũmaga ngoce Ngai mũno rĩ, nĩ haha ndĩ. Haha ndĩ hatũmaga nyambararie Ngai ũtukũ na mũthenya, ariũ na ithe witũ. Tondũ korwo nĩ na harĩa njarĩ no thimĩrwo mathaa. Na harĩa njarĩ no thimĩrwo mathaa. No haha rĩ nĩ ngwanĩrĩra mũno mathaa marĩa ndĩthimĩire. Nawe haha rĩ nĩ ũgũthikĩrĩria ũiganie. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya, no mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 10 ũguo rĩ, nĩ kũrĩ andũ tũkũhoyaga nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Family ĩna tũmathĩna 1, 2, 3 twa mĩrimũ. Na nĩ mũrimũ ũyũ nĩ wega kũheana example tondũ ti ũndũ mũũru na nĩ tũkĩhoire na twakĩaria. Nĩ mũrimũ ũhanaine wa mũthuri, wa mũtumia
na wa mwanake wa ũrĩa mũkũrũ na mwana wa mũirĩtu wao ũrĩa mũkũrũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ andũ makĩrĩ na tũmĩaka. Mũthuri anjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrecirĩtie kũhũthĩra ũũgĩ wakwa ciugo iria hũthĩrire. Anjĩra mũhunjia ũngue wega tondũ ndĩrecirĩtie kũhũthĩra ũũgĩ wakwa no tonga wakwa, no ndĩrakora Ngai ndarenda kũnina mũrimũ ũcio wĩ mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ, andũ na rĩrĩa marahũthĩra ũũgĩ wa thĩ nĩ mamenyaga na aranjĩra nĩ etĩtio mbũri, no tondũ nĩ athikĩrĩirie maita merĩ matatũ ngĩaria arauga ndekũruta. Mwĩragwo mũtikahothe nĩ brainwash. Mbũri nĩ kwenjwo cienjagwo thĩ kana nĩ ciumaga mbeca? Bwana asifiwe sana. Ndukae kũheneka thĩno ĩtarĩ ũguo, thĩno ĩtarĩ ũguo. Nĩ kũrĩ andũ mena ũũgĩ wa thĩ mareciria kũũhũthĩra nĩgetha mateithĩke, nĩgetha andũ ao mahone, na nĩgetha meke maũndũ marĩa mangĩ merirĩirie. We nawe korwo na ũũgĩ wa Ngai. Kĩgongona gĩkĩ wahanda tondũ nĩwe wahanda na moko maku na wambĩrĩria kũrutana, ndũgacoke na thutha. Tondũ arĩa ikundi ciao mambĩrĩrio na gakundi kaigana ũguo nĩ gatheremaga na gagatunguha nĩ tondũ wa maguta ma ng'ondu. Amen. Na mũndũ ũrĩ na matũ ma kũigua igue. Ona we rebo-inĩ ĩyo ti ũgũtũũra. Bwana asifiwe sana. Kĩndũ kĩrĩa itarenda nĩ iguoya. Iguoya. Na arĩa matithatithagia andũ makiuragia rĩu tate kuga atĩ atua na raini-inĩ ĩno, cũcũ ekuga atĩ atua na raini-inĩ ĩno. Acio tigana nao biũ, wambĩrĩria mbere ambatia biũ. Bwana asifiwe sana. Wambĩrĩria mbere ambatia biũ, no ndũkae kũheneka atĩ ũũgĩ wa thĩ ĩno ũgũtahe kana ũgũkue. Andũ arĩa marigweta magũtahe kana magũkue. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 21 ũnjĩre ũrĩa ĩroiga. Ndigakorwo rĩngĩ nĩ ndĩreciria ũndũ ũngĩ tofauti. Hakĩrĩ ũguo mũndũ ona ũrĩkũ ndakanarehe ũhoro na ũhoro, ndakanerahe na ũhoro wa andũ, nĩ gũkorwo maũndũ mothe no manyu. Bwana asifiwe sana. Ndũkanerahe na maũndũ ma andũ tondũ maũndũ mothe no ma andũ. Tareke ngũria kĩũria, kwĩraha na maũndũ ma andũ ũguo rĩu nĩ atĩa? Ta njokeriai ariũ na aithe witũ nĩgetha harĩa ũkũhĩtia ngũrũnge, tondũ haha nĩ tũgwĩrĩire raini-inĩ ĩno. Ũnjĩre we ũngĩciria atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo mũndũ ona ũrĩkũ ndakanerahe na ũhoro wa andũ, nĩ gũkorwo maũndũ mothe no manyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ marĩkũ ũrerwo ma andũ ndũkanerahe namo? Ndũkanegũthe gĩthũri na maũndũ ma andũ.
Ndukaneguthe gĩthũri, ndukanerahe na maũndũ ma andũ. Tau nĩ kũrĩ andũ aingĩ gwatũra mũtwe hanini merahaga indo cia tata wao, cia cũcũ wao, cia guka wao, cia brother yao. Nĩ kũrĩ wĩrahaga na indo cia ithe, cia nyina, cia mamawe. Atĩ nĩ wĩng'ania nĩ mayanko. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro ũrĩkũ ũyũ rero ndũkanerahe naguo wa andũ? Bwana asifiwe sana. I think nĩ gwetha igweta kũrĩ andũ. Nĩwecirie wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Evangelist aroiga atĩrĩrĩ, kwĩgiritania na mũndũ wĩna ngumo. Wanjiru wa Njahi nake akoiga atĩ andũ arĩa wĩhokete tondũ nĩo ituge. Ngai nĩ amũhete meciria mega na meciria mena ũgĩ wa igũrũ, ti ũgĩ wa gũkũ thĩ. Ngai aromũteithia. Nĩ ta kuuga niĩ role model yakwa nĩ mũndũ mũna. Ona mwĩ kũraihu mũno makĩria ma ũrĩa ngwĩciragia. Mwĩ mbere kũndũ kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Hau ũrandĩka rĩ, tandĩka kiugo pride. Tandĩka kiugo pride. Hau ũrandĩka, hau ibuku-inĩ rĩaku rĩu ũrandĩka rĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ matagaga kwandĩka. Tandĩka kiugo pride. Ndũkanetĩye na mũndũ. Ndũkanetĩye na mũndũ mũna. Nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa naguo. Ndũkanerahe na mũndũ fulani tondũ wa ũtonga wake. Bwana asifiwe sana. Ikiugo thinking kiandĩkagwo atĩa? Kũgĩa na mwĩtĩo wa ũtonga wa thĩ na kwĩona na kĩndũ gĩothe ũkariganĩrwo nĩ Ngai. Ũcio nĩ Robert Mathenge. Robert Mathenge. Bwana asifiwe sana. Tandĩka kiugo thinking. Thinking nĩ gwĩciria. Itajira atĩrĩrĩ, wĩciragia atĩ ũhoro wa kazini yaku ĩrĩa ndogo. Wĩciragia atĩ ũhoro wa tata wanyu ũrĩa mũtongo. Ndũkanakĩre ũguo wĩcirie. Kĩhunjia-inĩ, ũtungata-inĩ, wende kũhunjia ta gĩthire kana reverend, nĩ ũgũthira. Nĩ ũgũthira. Ndũkanakĩre ũguo wĩcirie. Ti ngũrutana ũrĩa mamu arutanaga, ngũrutana ũrĩa Archbishop arutanaga. Nĩ ũgũthira narua. Ndakũhe example na ithuĩ tondũ twĩ hakuhĩ nawe nĩgetha understand. Rutana tawe na ũrutane ta ũrĩa Roho wa Ngai egũgũteithia. Thinking. Bwana asifiwe sana. Ndũkanakĩre ũguo wĩcirie atĩ ingĩhunjia ta Archbishop nĩ ndoimĩra. Ingĩruta magongona ta Archbishop nĩ ndoimĩra. Maku no makorwo marĩ fake. Makwa makorwo me original to makwa matingĩkorwo marĩ fake. Bwana asifiwe sana. Ũrutani waku no ũkorwo ũrĩ wa imitation. Wakwa ũkorwo nĩ original. Ũguo maandĩko matwĩra hakĩrĩ ũguo rĩ, mũndũ ona ũrĩkũ ndakanerahe na ũhoro wa andũ. Nĩ gũkorwo maũndũ mothe no manyu.
Undu ucio winaguo no waku na ne original na andu megukwendera undu ucio. Bwana asifiwe sana. Ndukona mundu ucio muriganitie tareka wega wicirie kumukofia. Wone mundu ucio muimira nake tarona viewership ni tondu wa kadisaini karia huthagira. Tareke ndi huthagira ni munjoi kuhunjia jikarite thi no kanithaini no ngangikaraga thi. Bwana asifiwe sana. Ni uri koraga nginya ciana ciakwa ciothe cia kiroho ri ai ni itijega mugwetha. Bwana asifiwe sana. Ugiteithio ni Ngai kuhunjia rugamite ndukanaigwe wina thina kuruta no rugamite. Amen. Ngai witu ni mwihokeku. No ukorwo nduri urakinya riri bei ya kugura karamu gaka. Tiga kwiyuraga nigetha ukagure tondu ni gako na gatimite mbeca ndaheirwo ni Sam wa Isuzu. No urakona ukona ge gathaka ukageria nginya guthiururuka tondu ureciria uhoro wa mundu. Ukoima out of topic, ukoima Ngai-ini, ukambiriria kwenda kwigerekania na mundu handu ha kwigerekania na Ngai. Wigerekania na Ngai. Ndatamaka ukigerekania na Ngai ndungiurio ni mundu na ndurite na nduri mukanie ni ibuku riri. No ungigerekania na mundu ni ugwati. Ikara wiwe original Ngai niwe oi. Tandika maritwa maku meri maria me kibande. Ona wandika hau ibuku-ini kana ona wandika woro-ini, we John Githiri, we niwe Ngai oi, we John Githiri. Tiga kwenda gutuika mundu ucio ungi. Kanio na tabatire muno kana tathire muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Hakiri uguo ri mundu ona uriku ndakanerahe na uhoro wa andu. Nigukorwo maundu mothe no manyu. Bwana asifiwe sana. Gutire ni modeli tweri. Ona no uthi handu tariu uthi UK kana mabũrũri macio makiri ngothi njeru mari andu airu meriragĩria guthii na ni Ngai ukoragwo mutumite kuu. Ni Ngai ukoragwo muthurĩire kuu. Ndukwaritie na mutumia munata wakwa ndamwira kuu ni Ngai umuhete. UK iyo ni ya Ngai mutigetigire. US iyo ni ya Ngai mutigetigire. Na Ngai ni oyu wiku. No ruti wewe ni muderito wathie na kuu. Urenda guikara tani muderito muthungu. Asa ikara tawe. Bwana asifiwe sana. Ndukarehe uhoro wa mundu ungi. Ndukehananie na mundu ungi. Ikara wiwe original niwe Ngai oi. Na niwe Ngai ekuhuthira. Kwi hindi tukihunjia tutora kehuthire ndungata iyo ya Ngai tondu nima niguo kwari. Na ndimuhuthire tu na ndiramuhuthira na uru na tibara ndi nayo. Ndiramuhuthira ndinyihitie. Pastor Pius Moiro kuhindia andu othe mageragia kuhunjia take tondu meciragia thauti iyo ya Moiro ni yao. Ndiye kana ni twanyitanira ndiri urutani-ini. Andu othe ukonaga marageria ku imitate ndungata iyo ya Ngai
na thauti yake ri tio yaku. Tero nigegeria gwitua Pastor Pius Muiru ri akiri goitwo ni kunyongo avunyambirie kura mimero na homa ikara wewe igithire sawa. Bwana asifiwe sana. Ukwambiriria kura mimero na nyambiririe goitwo ikara uguo original uguo niguo wikaine ni Ngai no tungate Ngai utari uguo tari tiga kurehe maundu mandu ate bihananie na ngania. Bwana asifiwe sana. Tari gigeria kwaria na Lucy wa moyo haha wakabugire soprano ri kigere gukiaria ta Lucy kabugi. Bwana asifiwe sana. Ni gunoga utachoka na mambo ya wenyewe. Lugha morio hana na urio tari muno na moro ithe witu. Na ndukae kwinyarara na wone to tangithie mbere uguthie kuraihu muno no guo hana. Wambiriria kuimitate ni haku. Teigegeria haha kwaria taere ni mucenana ne ari besire. Jigua akeria wega muno na kwihinde nderi Reverend jigua hana mutangathi. Bishop uhoro waku Kenya no kwega ukaigua besio ni thaka igigeria ri pule kabisa ndikihota geria kwaria haha tani moderito Bishop uhoro waku ndikihota ndikio maandiko maratwira atiriri hakiri uguo ri mundu ona urikota kanerahe na undu wa andu kwira hari ni kuimitete mundu ucio ungi. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndirari ugu tondire ni ndimuthikagiria uria mwaragia thimu-ini mukinjariria. Bwana asifiwe sana. Ona itarorete nimenya ucio ni Ereni Wambui ndimoi na migambo na ndiri mugambo wa mundu itoi undu uria ungenagia ni ucio mundu taragi nake na thimu no nginya ngamenya mugambo wake. Atarinya jirie ko imitate George Kiari nyone tararira Bishop leule godaga tobe turikio domwe kabire uko maduko makuigatire thini wa raini ya 22 ne turatorana ndo Ngai turi amkane murire kanitha mwathani. Bwana asifiwe sana. Angikorwo ni Paulo kana Apolo kana Kefa kana thinori kana gutura muoyo kana gukua kana maundu maria mari kuo ri kana maria magoka macio mothe no manyu na nikio hahoragia atiriri kai Apolo ariu thini wa Akorinitho 3 kwambiriria 5 tathoma inya tutanarikireria hau wi tathoka na thutha hanini thini wa Akorinitho wa mbere 3:4 ni undu riria mundu umwe ekuga ni ndi wa Paulo ni ndi sabiki wa Paulo tim Paulo moko iguru tim Paulo tim bloga no gya koiga ni ndi wa Paulo ri yithi mutikoragwo muri andu o ugu Tridronire tisati cia timu ya mufira ni iracenjirie ireita timu Dragon ireita tia kuria tondu we ni njui wa timu iyo kuria tisati cio cia iracenjirie irandikwo na Dragon ni timu iriko irandikwo atia riu Dragon ikwendio thi yothe. Bwana asifiwe sana.
nĩ kwaria tũraria tũrĩ ũrutani-inĩ. Nĩ ũndũ rĩrĩa mũndũ ũmwe ekuga niĩ ndĩ wa Paulo na ũngĩ akoiga niĩ ndĩ wa Apolo rĩ, githĩ mũtikoragwo mũrĩ andũ o ũguo? Tarĩu twĩna mũndũ kuma Mombasa hau wĩtagwo Jack Duncan, team Mombasa. Twagweta team Mombasa rĩ, ũkona Jack Duncan. No ngĩwĩho mũrata witũ wĩtagwo Rũgũrũ na ndirigĩte kũmuona. Iretwo Snapdragon. Nĩ ndĩronete andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Mũririkane ona ndĩ mũciari na ndĩ na ciana. Mũtikagai kũriganagĩrwo ũguo. A Jason na Asadoku rĩ, na Kaspe nĩ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Kai Apolo arĩu na Paulo no, acio no ndungata iria ciatũmire mwĩtĩkie. Nĩtwanyitanĩra, o mũndũ agakĩruta wĩra ũrĩa Mwathani amũgaĩire. Ruta wĩra ũrĩa ũgaĩirwo nĩ Mwathani, ũtekwenda kwĩhanania na mũndũ, wĩhananie na Mwathani Jesũ. No ũyũ Virginia Njoroge nĩ ekũnjĩra aramenyeire kũ ũhoro wa Snapdragon. Niĩ ndingĩũrio tondũ ndĩ mũrutani. Virginia Njoroge nĩ rũciũ nĩtũkaria ũnjĩra ũramenyeire kũ ũhoro wa Snapdragon, na kwanja we wĩ mũtumia. Niĩ ndingĩũrio tondũ nĩ niĩ ũmenye I'm the boss. Ndiĩ kana nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩratũria atĩrĩrĩ, kai Paulo arĩ ũ, kai Apolo arĩ, kai Paulo nũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũnyona we twarĩkia kanitha we. Wĩ mwendia, anjĩra nĩ mwendia ũcio ndangĩkĩũrio. Ngai witũ akĩrĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Kai Apolo arĩ ũ na Paulo no, acio no ndungata iria ciatũmire mwĩtĩkie. O mũndũ agakĩruta wĩra ũrĩa Mwathani amũgaĩire. Na haha nĩho andũ aingĩ nĩ wĩrwo agency. Haha nĩho andũ aingĩ ũkoraga makĩhĩtĩria, na ũgakoraga haha nĩho andũ aingĩ ona matũragĩra kanitha. Ugakoraga o pastor na timu yake, team fulani ucio rĩ mwena wa ng'ania kagĩthiri akĩrĩo. Bwana asifiwe sana. Githĩ to ũmwe warĩa matũmire ũmenye kiugo kĩa Ngai. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkae gũcenjia ũguo ũrĩ, noguo wambĩrĩirie gũtungata, ndũkae gũcenjia. Nĩtwaiguanĩra ndungata na ngomba cia wĩra wa Ngai. Tarĩkia ndĩmũraini haha ĩngenagia mũno ya Paulo akĩaria akiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 6, niĩ nĩ kũhanda ndahandire thĩinĩ wa Korintho wa mbere 3, nake Apolo agĩitĩrĩria maĩ, no ũrĩa wakũririe irio nĩ Ngai. Ta njĩra raini ĩno ĩkoragwo ĩ nditũ, no andũ aingĩ tũmĩerekagĩria kũndũ kũingĩ mũno. Nĩ gũitĩrĩria maĩ, nĩ kũmenyerera mũmera. Evangelist rĩ na pastor rĩ no mũrutani. Wahoera andũ kĩharo mahonoka rĩ no nyitagĩrĩra ngoro icio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Paulo akĩaga kwĩgatha na kwĩgũtha gĩthũri. Niĩ nĩ kũhanda ndahandire, niĩ ndĩ mũhandi.
nake mũrũ wa ithe witũ mũrona haha ũgwĩtwo Apolo agĩitĩrĩria maĩ. He mũthuri wĩho wahĩngĩcirwo nĩ mũtumia wake hanini, akĩrwo we wĩra waku nĩ kuoya marũni ũkĩrĩhaga, we wĩra waku nĩ gũthũkũma ũkĩrehage, na niĩ nĩ kũramata. Nĩ mũkũnjĩra kana nĩ kũhenia henirio kana nĩ kwĩrĩrĩrwo ũrĩa kũrĩ. No mũico wa ũhoro rĩ, mũramati rĩ, ũyũ mũitĩrĩria wa maĩ rĩ, Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa raini ya 7 Akorintho wa mbere 3:7, hakĩrĩ ũguo rĩ, ũrĩa mũhandi ndarĩ bata ona kana mũitĩrĩria maĩ, tiga o Ngai ũrĩ bata, owe ũkũragia. Amen. Ithe ndwakĩnyita ũhoro ũcio rĩu. Niĩ rĩ, Ngai nĩwe ũngĩkũria ngoro yaku, Ngai nĩwe ũngĩgimaria meciria maku. Mũitĩrĩria wa maĩ ndarĩ bata, atĩ ona mũhandi ndarĩ bata, tiga o Ngai ũrĩ bata, tondũ nĩwe ũkũragia. Kiugo kĩu nĩ kĩritũ. Haha ũguo ũhoro nĩ ũkoragwo ũritũhĩte mũno thĩinĩ wa Akorintho. Ũgĩthoma Akorintho wa mbere na wa kerĩ, nĩrĩ ũgĩ mũingĩ mũno na nĩrĩ ũrikĩru mũno wa kĩroho, ũrikĩru wa kĩroho wa thĩinĩ mũno. Ona nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩthoma ũtarĩ na ũgĩ na ũmenyo wa Ngai na Roho Mũtheru ũrĩrwo. He kũndũ ũngĩũrĩrwo na maũndũ maingĩ mũno haha, tondũ nĩ ibuku rĩ mbara rĩrĩ. Haiya, nĩ rũigua ngĩkwĩra mabuku mangĩ me mbara. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ rĩrĩ tũbara twĩho na nĩ tũrĩrora mbara cia ibuku rĩrĩ nĩgetha ũhote gwĩkinga. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũcirora mbara cia ibuku rĩrĩ, na ndagweta mbara nĩ njũĩ ndũngĩhĩngĩka, tondũ wa harĩa Ngai agũkinyĩtie na level ya Ngai agũkinyĩtie. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 8. Na rĩrĩ, mũhandi na mũitĩrĩria wa maĩ rĩ, acio no amwe, no erĩ gũtirĩ ũtakaheo ũtungati wake. Ugai ameni. Mwene kũringana na wĩra wĩ mĩnoga ũrĩa we mwene arutĩte. Tareke tũrĩkie 9. Amu rĩ, ithuĩ tũrĩ arutithania wĩra. Haha nyite mũno. Amu rĩ, ithuĩ tũrĩ arutithania wĩra hamwe na Ngai. Nĩ inyuĩ mũgũnda wa Ngai, nĩ inyuĩ mwako wa Ngai. Ugai ameni na mũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Nikio ndakwĩra nĩ ibuku rĩkoragwo very spiritual. Ndiroiga macio mangĩ ti spiritual, no rĩendaga kũrutanwo kahora. Na nĩ tũgũkorwo na program ya ibuku rĩrĩ, nĩgetha no gĩthi kũhunjia rĩ ũkamenyaga wĩ mũruti wĩra hamwe na Kristo, na ũkamenya kana we wĩ mũhandi kana we mũitĩrĩria wa maĩ. No ũgacoka ũkanyihia mwĩtĩo. Nĩ waigua mũhandi na mũitĩrĩria wa maĩ, nĩ waigua Apolo, nĩ waigua Paulo, ũrerwo ndũrĩ ũndũ ũhana. Ũrĩa ũhana ũndũ nĩ Ngai ũrĩa ũkũragia, tondũ we nĩ wakĩhanda, ũyũ ũngĩ nĩ itĩrĩria maĩ, nĩ inyuĩ mũgũkũria, nĩ Ngai ũgũkũria. Amen. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, o mũndũ araheo kũringana na ũtungata wake. Mũitĩrĩria wa maĩ rĩ, ena thũmbĩ yake ya gũitĩrĩria maĩ. Mũhandi rĩ, ena thũmbĩ yake ya kũhanda. Amen. Mũkũria rĩ, niwe ũragaya maũndũ maya mothe. Tathoma raini ya rĩrĩ ya 10. Ũmenye atĩrĩrĩ atĩ nĩ wega wa Ngai ũkinyagĩrio, nĩ ũtugi wa Ngai ũkinyagĩrio. Hau ũrĩ nĩ ũtugi wa Ngai ũkinyĩirio, nĩ thayũ wa Ngai ũkinyĩirio. Ũguo ũkĩruta wĩra ũcio, menya nĩ Ngai ũgũkinyĩirie kũruta wĩra ũcio.
Reke tuthome. Niĩ rĩ, tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai, nĩ gwaka ndakire gĩtina, ta ndĩ mwakithia wa nyũmba, taigua ũrĩa mũũgĩ, na mũndũ ũngĩ agacoka agaka igũrũ rĩakĩo. No rĩrĩ, mũndũ o mũndũ nĩ amenyagĩrĩre ũrĩa egwaka igũrũ rĩakĩo. Bwana asifiwe sana. Tau nĩ gĩtina kĩrĩa nyenjete rĩ, nĩ gĩtina kĩega. Na nĩ ũgũka wake igũrũ rĩa gĩtina gĩkĩ na mwako waku rĩ, ndũngĩthata. Na ndingĩkũria. Tondũ mwako ũrĩa wĩho nĩ mwako wa mwaki mũũgĩ. Tareke ngwĩre, wĩ mwako-inĩ wa mwaki mũũgĩ. He mũtungatĩri ũmwe, mũrata wakwa, anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, nĩ tene hĩndĩ ona ndarĩ pastor, ndiaitĩrĩirie maguta ma bishop. Anjĩrire atĩ niĩ rĩ, ingĩkũhe ũhoro nyone wethũa mũtwe rĩ, naguo anjĩrire, ingĩkũhe ũhoro nyone wethũa mũtwe na ũhinge maitho, ndigũgĩkwĩra ũrĩa akĩnjĩrire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtirĩ mũthingi-inĩ wa kũinaina. Ũguo ũkĩambĩrĩria mwako waku, menya na mwako waku nĩ mũrũmu. Na ndũkagũithie wĩra wa Ngai, na ndũkahotithia andũ a Ngai mbara ta Akani wa Karemi. Na mũmenyaga Akani wa Karemi ambĩtie ũgũrũki tene, tondũ nĩoigaga nginya agaĩrwo mbeca cia gĩathĩ na mbeca cia mũhothi-inĩ mutha. Onake arĩagĩre hau, he handũ tũtathomete, nĩoigaga agaĩrwo. Bwana asifiwe sana. Niona niĩ rĩ, ndĩkĩbatiĩ kũrĩaga irio cia kĩgongona. Ũcio nĩ Akani wa Karemi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha mũno. Gĩtina-inĩ kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo nĩ gĩtina kĩa Ngai. Na we wĩ mũhandi, no ũcio ũngĩ nake nĩ mũitĩrĩria wa maĩ, no mũkũria nĩ Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai ũyũ atuĩka mũkũria, mũitĩrĩria wa maĩ ena thũmbĩ yake, mũhandi ena thũmbĩ yake. Amen. Bwana asifiwe sana. Nawe ũgĩũka gwaka, ũraka gĩtina-inĩ kĩrĩa gĩakĩtwo, menya wakĩte gĩtina-inĩ kĩrũmu gĩtangĩenyenyeka. We nĩwe ũngĩgũithia mũthingi. Mũthingi ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo nĩ mũrũmu, na ndũrũmĩte na ũndũ ũngĩ na kiugo kĩa ũũgĩ wa Ngai. Tondũ mũthingi wa kwaga kwĩgerekania. He hĩndĩ ĩmwe ndaririe na Mwaũra Arctech, nĩndĩmwendete mũno, nĩwe twakagĩra. Ngĩmwĩra niĩ rĩ, no nyende kanyũmba kahana ũna. Akĩnjĩra tigana na kau ũrona nĩ gakĩtwo. Kiugo kĩrĩa njĩrire, design iria ndĩnacio mũtwe ũyũ ti niĩ ndĩheaga nĩ Ngai, to gĩake nĩ kĩheo kĩa waki na gĩocori nĩ kĩheo. Akĩnjĩra design iria ngoragwo nacio nĩ ngomaga ũguo ngacicora, tondũ nĩ kĩheo kĩheanĩtwo kuma igũrũ. Akĩnjĩra ndangĩcora ndacokagĩra nyũmba, ĩrĩa acora ndacokagĩra. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio ũkĩmakia mũno, ngĩciria atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩciragia iheo rĩ tarĩ o cia kũhunjia. Nĩkĩ gĩtũmaga mwĩcirie ũguo andũ a Ngai? Mũndũ ũcio mena kĩheo gĩa kũhunjia, mũndũ ũcio ena kĩheo kĩa ũrutani. Tũtiĩciragia icio ingĩ tarĩ iheo. Nĩ kũrĩ andũ marĩ iheo cia warimũ,
na nĩ mũgwĩtĩkania nani. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ kĩheo gĩa kũruga atĩ mũndũ ũcio arugaga irio na itigandaga. Tau nĩ kũrĩ ũngĩ mũrata wa Reverend Rachel na mũtigakinyie ici atarĩkĩtie gũthondeka kacumbari gakorwo kahũrĩte na nĩ athomeire chef akorwo kagandire. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ ũngĩ gũthondeka tondũ nĩ kĩheo na moko make marathimĩirwo ũndũ ũcio, ona irio icio arathondeka nĩ ndathime. Ũkonaga irio na kacumbari gaka gatarathũka, na gacucu wanyu wa kĩanda rĩ kagandaga hĩndĩ ĩyo karĩkia gũthondekwo, tondũ kĩheo kĩa Ngai nĩ amenyagĩrĩra kĩrĩa kĩrarutithio wĩra nĩ kĩheo kĩu. Bwana asifiwe sana. Kĩheo kĩa Ngai nĩ akĩmenyagĩrĩra, na Ngai kĩheo akũhete no gĩgũtwara level igũrũ mũno, na Ngai ndathahithagia kĩheo gĩake. Ũguo ũngĩkorwo hetwo kĩheo gĩa ũcori, Bwana asifiwe sana, no ũrĩcoraga. Wakorwo hetwo kĩũrugi no ũkũruga. Nduna nĩ kũrĩ andũ magandithagia nginya iria rĩa mũthenya ũmwe. No ngĩ tondũ nĩ ahetwo kĩheo kĩa ũrugi, anyita thaburia ũguo na iria no rĩikare thikũ icio. Rĩu we nĩwe ũkũmenya kũu gwaku ũrĩa ũikaraga, nĩwe ũkũmenya nĩkĩ gĩtũmaga irio ciaku igande narua. Mwathani arogocwo kanitha. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩmũhe kĩheo kĩa ũini, no ngĩrĩ nĩ kwĩringĩrĩria kũina. Tau niĩ nĩ ndĩmwĩraga wega atĩrĩrĩ, niĩ nyinaga ndĩ mũini no nĩ nyĩmbo iria nyine. Mwathani arogocwo. Na mũini ũyũ wanyu rĩ angĩina ikarĩte thĩ rĩ no wende kuona dancers yake, ndũkanende kuona dancers ya bishop wanyu to mainaga otake. Mwathani arogocwo. No nĩ mũhĩrĩga witũ, mũhĩrĩga wakwa no mũgacikũ, na agacikũ matiũĩ ithĩa no nĩ matongaga. Amen. Hau nĩ mũngĩoiga amen nene. So ũguo tiga kwĩhanania na mũndũ ũcio ũngĩ. Ithuĩ tũrerutithania wĩra hamwe na Ngai. Nĩ inyuĩ mũgũnda wa Ngai, nĩ inyuĩ mwaka wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũcio wambĩrĩria kũruta, wambĩrĩria kũũruta, ũrutithanie na Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yoĩkaine kinya nĩ twana tũnini ya Bishop style. Tondũ niĩ ndiũĩ kũina na mwĩrĩ, na ndingĩkũhenia atĩrĩrĩ atĩ nyinaga andũ makamaka. Tenyinaga andũ makamaka atĩ kwĩhiũria. Ona ingĩina ndĩ serious yakĩrĩa mũikarire thĩ mũmwĩrorere kĩrothi gĩkĩ, kĩrothi cietagwo irothi mũndũ iria itoĩ kũina. Nginya na mwarimũ thukuru akĩbocagwo kũhe gatĩ njikare thĩ, ngũithie rwĩmbo njikarĩte thĩ, tondũ okĩra kũina ikinya na ũrĩhĩtie ikinya. Ndageririe kũrutwo nĩ rĩa remire nginya na Ngai no anjiguĩrĩire tha. Rĩu ndĩhĩte mũini. Bwana asifiwe sana. Ndĩhanania na arĩa aini. Ona inyuĩ kaĩ mwĩkũgithi to muonaga. Na nĩ ũkoraga rĩrĩ, taruta nĩ ũkarora kaingĩ na kaingĩ athuri a kanitha wa Njatha-inĩ. Ũkoraga ikinya rĩrĩa marakinya ũkamaiguĩra tha ũkamenya wũi rĩrĩ no ta rĩa baba wao. Mwathani arogocwo. Na ndeto ici itigakĩre hau. Kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho nĩ roho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ikara ũrĩa ũrĩ. Na ta ithuĩ nĩ ithuĩ tũkinyagĩrĩria, twamenya tũtirahota kũina na mwĩrĩ rĩ, kĩhunjio ta gĩkĩ gakinyĩrĩria mũno nĩgetha gĩkanibĩba. Amen. No ndigũkĩmenya atĩ nĩ tũgũgĩkinya hau. Bwana asifiwe sana.
no tanjiragia atiriri githĩ to mũnyendete ũhana ũguo hana ona itoĩ ithĩa rĩ ona itoĩ kũina rĩ na mwĩrĩ githĩ to mũkenagio nini oguo ndarie nyona ona itoĩ macio makinya wigua andũ kũnyona ũkaigua andũ ũngĩkomota nyonete ini ũyũ na nĩ mũndũ ũrĩa ũtoĩ ithĩa nĩ mũndũ ũrĩa ũtoĩ kũina style cia kũina ũyũ nĩ mũndũ ũcio ona ningĩ thekagĩrĩa tondũ nĩ njũĩ ndiũĩ Bwana asifiwe sana kĩgerekanie nani uge atĩ ndĩrenda kũhana mũini ũrĩa Archbishop John Gĩthire na ndoĩ kũina ti mũrathimĩre ũini nĩ nyĩmbo cienĩoete Bwana asifiwe sana ucoke wigerekanie nani tukugwa irima na gĩtumumu gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩtongoria kĩrĩa kĩngĩ nikĩo Ngai aratwarĩria ũikare we original tondũ wegerekania nani ndingĩgũkinyia kwanja mwena wa rwĩmbo angĩkorwo hĩtagia rwĩmbo nginya na ndĩ mathabahu-inĩ ũgũkinya ikinya ũguo kũgũrũ-rĩ tondũ ndũrĩ mũrathimĩre ũndũ ũcio rĩu ũcoke nawe na kũu kwanyu gĩcagi ũroiga atĩ ndĩrenda kũhana mũini ũrĩa wĩtagwo John Gĩthire atĩ rora mwendero waku nĩ mwena-inĩ wa nyĩmbo nĩ John Gĩthire na ti mũini Bwana asifiwe sana ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tũrathoma ariũ na ithe witũ nĩ tũraigua to gũkorwo wigerekanagia ũcio witaga rũrũ model toko nĩ kĩndũ gĩtarĩ original maitho-inĩ ma Ngai toko nĩ mũndũ ũtarĩ original maitho-inĩ ma Mwathani Bishop ũrĩkũ tafungaga nginya kĩbungo haha githĩ ti kũbungũka kĩabungũka no ndikũbungĩte Bwana asifiwe sana haleluya Ngai witũ nĩ Ngai rekei tũtuĩke arutithania wĩra hamwe na Ngai no ti arutithania wĩra hamwe na andũ tondũ wegerekania na mũndũ nĩ ũkũra nĩguo maandĩko matwĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota gwaka gĩtina kĩngĩ kĩa ũhonokio nĩguo maandĩko maroiga tiga kĩrĩa gĩakirwo nĩ Mwathani Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno no ũmũthĩ ũyũ ini ũĩ ndĩrerire mũtungatĩri ũngĩ tigagai gwĩtua nĩ mũrutaga wĩra kwĩ Jesu ũmũthĩ oigire tũngĩtĩkia no twĩke maũndũ manene kũmũkĩra nĩ inyuĩ kĩonje kĩrĩa mwahonetie Sunday no kĩo mũkahonia Sunday ĩyo ĩngĩ na no kĩo mũkahonia Sunday ĩyo ĩngĩ na cia Jesu nĩ cioneka ikamenyeka haiya ũyũ rĩ nĩ ũrĩa werirwo akehake ndoro maitho ũyũ nĩwe haiya ũyũ nake rĩ ndetagwo ta ũrĩa ũyũ etagwo Bartimaeus Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ nĩ arĩ tha ti kama mimi ni house plants I plant they grow a bit and they die wegerekanĩtie nau ona wateremina nĩ ũkwenda kũrorwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno haleluya tareke tũthome laini ya 11 tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwaka gĩtina kĩngĩ tiga o kĩu kĩrĩkĩtie gwakwo na nĩkĩo Kristo ithuĩ tũretua atĩrĩrĩ ti tũreruti wĩra gũkĩra ti kũrutithania wĩra hamwe na Kristo tũretua tũraruta gũkĩra Kristo Ngai nĩ atũteithie Bwana asifiwe sana na rĩrĩ mũndũ angĩaka igũrũ rĩa gĩtina kĩu na thahabu kana fedha kana mahiga marĩ goro ona kana mĩtĩ kana nyeki kana itira cia rũũa-rĩ 13 gũtirĩ hĩndĩ wĩra wa mũndũ o mũndũ ũtakoneka ũrĩa ũtariĩ
ndukana meni andu aya wonaga magiaka nyumba cia nyeki na cia ndoro cie mandiko-ini na he mundu nderire uguo last week ngimira nyumba ici ndukana cinyarare cie mandiko-ini nyumba ici wonaga ng'emu ndukana cinyarare cie mandiko-ini ici wonaga cia nyeki cie mandiko-ini no gutiri mundu utekurihirwo mwako wake gutiri mundu utekurihirwo wira wake na ndugathekerere mundu ucio wona ni ambiriria mwako wa gwaka ngoro cia andu a Ngai ti muthekere wona ati ena subscribers eri uyu methutha arigitie ucio ihuritie kanitha wa Ngai ka mundu wina andu aya aihuritie kanitha wa Ngai ka na ti anabii maririe na ti atumwo maririe ni Jesu hari andu eri kana atatu magomanite ni undu wako uria makahoya ni ngamaigua ucihuritie kanitha wa mandiko kanitha wa Ngai tondu ngimarora kurora subscribers uihuritie kanitha wa mwathani Ngai witu arotuiguirira tha ni turatwara na andu a Ngai turikie ibuku riri twira-ini ya kaigana teke tuthomere-ini ya 13 gutiri hindi wira wa mundu o mundu utakoneka uria utari ni undu muthenya uria niguo ugatuma umbuke nigukorwo muthenya ucio ugakia ona mwaki naguo mwaki ucio niguo ukageria wira wa mundu o mundu utume umenyeke muthemba wagu tamaka wira waku ukigerio na mwaki ariu na rithe witu rutai wira mwega utekuinainio nginya ni mwaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Maandiko maroiga atiriri thiini wa raini ya 14 na riri wira wa mundu uria arutite wa gwaka iguru ria gitina kiu ungiikara urumite ri mundu ucio ni akaheo utungati. Ni mwiharirie kuheo utungati. Tiri mukirina miako by the way gwiri undu nuona gukira ugeciria kuingira kuhunjia YouTube akiri tondu ni uhete tumai githie mundu angihe munabii tumai ndagayaga unabii ucio wake. Ndugitikie gicunji giaku gia 10 gitirorira, ndugitikie sadaka yaku ndirorira, ndugitikie muhothi waku wa kwiyendera ndororira. Nikio raigwo kihia hia tondu ni ugayite kirio kundanitie. Bwana asifiwe sana. Ndidathikirio muno ni George muthenya ungi no rucio ndiuririkanaga ngatheka ndirio nyiki. George igire raini no irathonga tondu ni irahoya raini yaku ithonga thonge ukinyerirwo. Mwathani arogocwo tondu wina witikio wa kuria uhandaga ubatie kugetha kiria urahandira. Akiri maandiko thiini wa ibuku ria Mathayo ati uria ukahe munabii ki haha na akirikio nawe uragaya utungati to ni utungatite ndiikane turatorana wona ukihunjia ukamenya ni taithi yaku ni uheanite tumai kigongona-ini niki kingi ukikigaya tiga uhunjia we no ukihoera andu nginya mahone we ukiamurirwo moko macio ni Ngai. Ngai akiamurite moko macio na tariu andu aingire mahota kwambiriria kunegena ati ni ndutaga taithi na ndiraka nyumba. Wehokerwo ni Ngai gwaka ngoro wambiriria kwiririria gwaka nyumba ya nyeki taka nyumba iyo ya ngoro iyo ya mundu ucio. Israeli gukiri hindi maheirwo nyumba ni Ngai matamenyete kuria mahiga moimite. Migunda yari mirime matamenyete ni marimite na kwari nginya kuhande mathirio gutua nyeni cia managu na ngima ya githii
na magakomera ikondoro na makegarura na matiĩ kũrĩa ciakĩtwo. Ũcio akĩrĩ we Ngai ũrĩa tũratungata, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũgatigithĩrie. Ĩta njĩra wĩhokeku ũyũ nĩ ũrĩkũ wa Ngai witũ? Angĩkorwo nĩ wĩhokeirwo tungati, nĩ atĩ ũngĩ ũrenda, nĩ njũĩ rĩu nĩ mwahingũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We ona ũngĩkĩhoera andũ mahone rĩu, nĩ ndamakirio nĩ wĩtĩkio wa mũtumia ũmwe wĩ Njatha-inĩ, na ngoro yakwa nĩ mũiyũkĩtie. Okire akĩnjĩra, hoera, ndathiĩ thibitarĩ kũhoera arwaru na ndĩretĩkia nĩ mekũhona. No ũkona ta ataramenya ũrĩa aroiga. Ũngĩigua na hau no wĩcirie ta ataramenya ũrĩa aroiga, no nĩ agaĩte agathiĩ. Nĩ kwa wodi ĩrĩa ndaingĩrire andũ nĩ maheirwo rũtha, akĩrĩ kũgaĩrwo tungati wa mũnabii wa Ngai. Tũu ndikĩmwĩroragĩra rĩngĩ mũkĩhunjia no rũme ngoiga hĩ, gĩthirĩ junior no ũgakira. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Akorintho wa mbere 3:15, na wĩra wa mũndũ ũngĩhĩa-rĩ nĩ kũrwo akorwo nĩguo, nowe mwene nĩ akahonoka, ĩndĩ akahonokio o ta mũndũ ũhungurĩirio mwaki-inĩ. Ugai ameni. Kaĩ mũtoĩ, tathikĩrĩria 16, atĩ kaĩ mũtoĩ nĩ inyuĩ hekarũ ya Ngai, na atĩ Roho wa Ngai nĩwe ũtũũraga thĩinĩ wanyu. Nĩ mwataũkwo atĩ Roho wa Ngai nĩwe ũtũũraga thĩinĩ wanyu? Roho ũyũ mũtũũraga mũnyitĩrĩire nĩ ũndũ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wa ma. Atũũraga thĩinĩ wanyu, mũtongoretio nĩ Roho Mũtheru, mũtongoretio nĩ hinya wa Ngai. Ugai ameni andũ a Ngai. Atĩ kaĩ mũtoĩ nĩ inyuĩ hekarũ ya Ngai, na atĩ Roho wa Ngai nĩwe ũtũũraga thĩinĩ wanyu. Mũndũ angĩkorwo nĩ aronũha hekarũ ya Ngai-rĩ, ũcio no onũhwo nĩ Ngai, nĩ ũndũ hekarũ ya Ngai nĩ nyamũre, nayo hekarũ ya Ngai nĩyo inyuĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tareke tũrĩkie na kamũra-inĩ ga 23 tondũ nĩ twagĩthoma yothe. Na inyuĩ mũrĩ a Kristo, nake Kristo nĩ wa Ngai. Ugai ameni nene. Na inyuĩ mũrĩ a Kristo, nake Kristo nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria ũmũthĩ tũtingiuga tũtithomete kana tũtiaranĩirie. Nĩ ndathagathaga ngoro yaku na meciria maku. Bwana asifiwe sana. Nĩ twatongorio nĩ ibuku rĩa Korinitho wa mbere 3. Na nĩ ndĩretĩkia Ngai nowe gũtũhe ihinda tũthome maũndũ maingĩ na tũmenye, tondũ ndĩramwĩrire wĩra nĩ mũingĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Stanley Mwanya nĩ ũrakinyire Qatar, na he mũndũ ũnjĩtirie namba yaku nĩ ngũmũne. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ, atĩ na inyuĩ mũrĩ a Kristo, nake Kristo nĩ wa Ngai. Kĩu nĩ kiugo kĩritũ, nĩ kiugo kĩna hinya na ũnene wa Ngai. Na nĩ ngũkwĩrĩte Akorinitho ĩno ĩũritũ, ũiguaga ũhoro ona no wambie gũthioma. Ũngĩmĩthoma wega kahora ũtarĩ na ihenya, na ũrutwo nĩ Roho wa Ngai, na harĩa Roho wa Ngai egũkũruta ũkanyita, na ũthomithio nĩ mũndũ, tondũ kwĩ maũndũ ũtangĩmenya ũtathomithĩtio nĩ mũndũ. Nĩguo ibuku rĩa Ngai riugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Mũndũ ũrĩa wa kũrĩa kwa mũndũ mũkore wĩtagwo Kandake, Mũethiopia eunuch,
oririe mũndũ gwĩtwo Filipo atĩa, ingĩkĩmenya atĩ itathomithĩtio nĩ mũndũ, atĩ nathomaga gĩkũnjo kĩa Isaia, atĩ akirire ta kagondu ke mbere ya mũkamũri guoya. Naguo kanitha wa Filipo tondũ warĩ kanitha wa Roho Mũtheru, maandĩko moigaga Roho wa Ngai ũkĩoya Philip. Na haha nĩho andũ aingĩ mathũkagia kanitha. Hau nĩ ndĩgũtarĩria rĩngĩ. Roho wa Ngai ũkĩoya Philip, ũkĩmũtwara ngari-inĩ ya mũndũ ũcio Cook, nake mũndũ ũcio agĩkorwo arathoma gĩkũnjo kĩa Isaia, atĩ akirire ta kagondu ke mbere ya akĩũrio nĩ Filipo atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio ũrathoma nĩ ũkũũmenya wega? Akĩmũria ingĩkĩũmenya atĩ itatarĩirio nĩ mũndũ. Nĩ harabatara ũndũ wa gũtarĩrio nĩ mũndũ. Na kĩarĩ gĩtonga kĩnene, akĩingĩra, na ũririkane kwĩ hĩndĩ mwarehete ngarari mũkiuga gũtirĩ ũndũ ta ũcio kadake. Atĩ kũu nĩkũ nacio nĩa, no nĩ tene. Akĩhingũrĩrwo ngari. Filipo agĩthiĩ akĩmũtaragĩria wega mũno Philip, na akĩmũruta ũhoro wa ũbatithio, akĩmwĩra githĩ marĩtwa maya mũrũ ithe witũ. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ maitũ tũtaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mũhabashi. Yes, Ngai amũrathime. Githĩ tũtiagĩkinya mũthenya ũyũ ũngĩ, githĩ tũtikĩrĩ rũcinĩ? Githĩ ũmũthĩ gũtikĩrĩ Wednesday? Ũmũthĩ Wednesday tũkoragwo na show ya Jambo Radio. Nĩ tũkoragwo tũhetwo platform ĩyo, na platform ĩyo twaheithirio nĩ Margaret na Gĩtaũ, na tũkanyitĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Wanjohi. Program ĩyo mĩhoyagĩrei mũno, tondũ no inyitaga mĩoyo. Bwana asifiwe sana. Na nikĩo gĩgũtũmaga tũthome ũndũ ũyũ, tondũ nĩ tũhunjagia kũu Amerika na hunjagio na Gĩkũyũ. Tondũ ndageria kwaria Gĩthũngũ, mtacheka mtalia machozi. The God said, today we are in the process to proceed. Gĩkũyũ nĩ Gĩthũngũ kĩrĩkũ? So ũguo no nginya wikare ũrĩ. Amen. Nĩgetha ũkenie Ngai. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai amũkĩre ũgooci nĩ gũgũtwara na gũkinyia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Andũ a Ngai rekei ndĩmwĩre, mũrĩ arathime na mũrĩ aririkane nĩ Ngai, na mũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai, na mũrĩ ende nĩ Ngai. Na rĩrĩ tũrataranĩria rĩ, mũreke tũtaranĩrie kahora. Na ndũkaigue thĩna, angĩkorwo ũkũhota kũhunjia na Gĩthũngũ wega ũhunjie. Ũnyorothe Gĩthũngũ ta kĩrĩa kĩa rigiji, ũnyorothe. Nyorosa, hubiri naye. Wahota gũtarĩria na Gĩkũyũ ta Gĩthiri ũyũ wa Nding'ũri. Ũtarĩrie, handũ handĩtue rĩu atĩ mũgũthũ wa Isibania. Hallelujah. Ngai nĩ Ngai, na Ngai amũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ahunjie biũ na Gĩthũngũ. Ona Lucemet nĩ njiguire akĩhunjia na Gĩthũngũ kĩega. Niĩ mũreke hunjie na Gĩkũyũ gĩakwa, tondũ ndigũtondoira mũno. Njikare ũrĩa ndĩ. Ona ndoka kũu kwanyu Kataro icio, ngoka kũhunjia na Gĩkũyũ, nĩ mũkũruta wĩra mũnene wa gũtaũra. Kana Ngai angĩrekereria thiomi ta iria rekagĩrĩria hĩndĩ ya Paũlũ rĩ, ũkaria kĩndoha rĩ, na ũkaria kĩrĩa Ngai ndarĩ thĩna rĩ, tondũ nĩwe mwene rugarĩ, no problem, na njĩtĩkĩtie ũguo. Andũ a Ngai, rutai sadaka ya rũcinĩ gũgĩkĩa. Nĩ thaa thita, twĩ ihinda-inĩ rĩa mahanda. O kĩrĩa wĩna kĩo rĩ, ta tũma thimũ-inĩ tũhoe.
rĩrĩ nĩ ithaa rĩega, na igongona rĩa ithaa rĩrĩ rĩkoragwo rĩ rĩega, tondũ nĩ magongona marĩa mamũkagĩrwo nĩ Ngai me ma mbere, first fruit ya mũthenya. Ũguo namba cia thimũ githĩ ndũrĩ nacio, na ndũkanaire kĩrĩa ũkũruta kana kĩrĩa ũrutaga, na Ngai amũrathime. Rute sadaka, ũhũthĩre paybill namba itũ 41981 na namba citũ cia thimũ. God bless you. Ngai, maya nĩ mathaa ma gũkĩara gũgĩkĩa, na nĩ mathaa marĩa makoragwo me maritũ mũno, no nĩ ngũgũtĩĩa tondũ nĩ mathaa ma thaa thita ũtukũ gatagatĩ. Mathaa maya nĩmo arĩithi marutire iheo ciao, tondũ nĩ mathaa marĩa waciarirwo. Nĩ wamũkagĩra magongona ma mathaa maya, no geka maũndũ manene na ũkegocithia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ kũguũrĩria ngoro citũ ũguo na gũcihe ũmenyo na ũtaũku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamanengera na moko-inĩ maku. Ndamahitha harĩwe handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Twahanda kĩgongona gĩkĩ mathaa-inĩ maya ma thaa thita moko-inĩ maku, na twetĩkia wĩ Ngai. Niĩ ndahanda kiugo gĩaku, Jehova, ũkĩamũkĩra na ngatho. Ndakũhoya ndũkariganĩrwo nĩ niĩ na ndũkariganĩrwo nĩ andũ aku. Kĩrĩa ngũrathima rathima, kĩrĩa nguohora ohora. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe na kũheo ũũgĩ waku, ũrĩa ũtoragia ũũgĩ wa thĩ. Ndetia ũũgĩ waku mathaa-inĩ maya, na igongona rĩrĩa rĩothe ngũruta ithaa rĩrĩ ũrĩamũkĩre, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũnene, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Ndehitha harĩwe Ngai, njũĩ ndingĩkinyĩrĩka nĩ thũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na nĩ wega gũteng'eranagia na mahinda na mathaa, na ithaa rĩ nĩ rĩega mũno rĩa kũruta icunjĩ citũ. Nĩ rĩega mũno rĩa kwĩra Ngai ambanĩrĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, hatarĩ mũndũ ũngĩ ugĩte. Ngai ndamũkĩra ũtonga wa mũthenya wa ũmũthĩ na ndaũhanda kĩgongona-inĩ, na nĩ ũgũthiĩ haraihu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndigũtinda ngiuga kana nĩ ngũka kana ndigũka, no wendi wakwa nĩ njũke mahoya ma rũcinĩ gũgĩkĩa. God bless you, God bless you, God bless you. Na arĩa othe maruta sadaka yao ya gũgĩkĩa, Ngai amũrathime. Na mbeca ĩno nĩ ĩrĩ tofauti na iria ingĩ wanaruta. Ũnyite ũguo, mbeca ici nĩ irĩ tofauti, na ndũkanaire kĩrĩa ũraruta, nĩ irĩ tofauti na iria ingĩ wanaruta. Na nĩ revelation ya igũrũ mũno. Rĩrĩa ndanathiĩ gũthaithana nĩ tondũ wanyu, ithaa rĩrĩ nĩrĩo ndutaga magongona mamwĩgie, na riri wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. God bless you. Bye bye. God bless you.